Nĩ makĩria ma airĩtu 60 kuuma gĩcigo-inĩ gĩa Soweto Kayole gũkũ Nairobi na arĩa megũcemanĩtie rungu rwa gĩkundi kĩa Mercy Grace Initiative. Muoroto mũnene arĩ nĩ ũrĩa wa gũthugĩrwo motaro megiĩ mĩikarĩre oro ũndũ ũmwe na kũheo taurũ cia ũtheru. Makĩria ma airĩtu aya na arĩa nĩ a primary na secondary nĩ makorirwo makĩgĩa na kanya ga gũkorwo makĩitũra mũno gwoka nĩ mathĩna na marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩ makoretwo mahingĩte cukuru. Kũringana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ nĩwe Mercy Grace Waithĩra na ũrĩa ũciarĩirwo gĩcigo gĩkĩ gĩa Soweto Kayole gũkũ Nairobi, nĩ augĩte ambĩrĩirie mũbango ũyũ arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ciana nini cia airĩtu gũkorwo ikĩrikania na ndũgũ cia tene. Ndambĩrĩirie no nĩ ũndũ wa to nĩ ndereirwo gũkũ nĩ ndĩramenya mathĩna marĩa tũragerera, especially mũndũ agĩetha mbia ũgakora andũ amwe marathi gwetha mbia makĩendia, mostly makerwo atĩ no maheo mbia nĩgetha meendie, most of them makagĩa pregnant. So nĩkĩo rĩu ndĩraugire handũ ha most of them tondũ ndĩronire matiracoka thukuru nĩ ũrĩa magĩte nda, rĩu nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ nyambie kũmahe pads nĩguo nyone andũ amwe magĩcoka thukuru. Na kuona ica ikuhĩ kumana na thukuru gũkorwo ihingĩtwo nĩ gũkoretwo na namba nene ya airĩtu arĩa marohanda marĩ o thĩinĩ wa thukuru. Gĩkundi gĩkĩ nĩkĩoire mweke ũyũ gũkorwo gĩkĩarĩria ciana ici na njĩra ya kũmahe motaro megiĩ gwĩthaĩrĩra rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ yao, ona thengia ya mĩtũrĩre gũkorwo ĩrĩ mĩritũ bũrũri-inĩ kumana na ũrĩa ũgwati wa corona ũkoretwo ũgĩtindĩka nyingĩ cia famĩlĩ. Na kwa leo tulikuwa na event ambao tulikuwa tunaweza kupea wasichana reusable sanitary towels. Tuliweza kuanzisha huu mradi wa kupea wasichana sanitary towels hapa Soweto kwa sababu most of the girls tulipata kuwa during their period hawapati vifaa vya kutumia. So this inawafanya wasichana wanakuwa desperate, wengine wanadanganywa na wavulana ili waweze kulala nao wawapee pesa wanunue sanitary towels. Kũrĩ airĩtu aya na arĩa mũno makorirwo makĩgunĩka na ũteithio ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matũgĩririe gĩkundi gĩkĩ nĩ ikinyũkia rĩrĩ gũkũ oroho magĩtarĩria mamwe ma moritũ na marĩa makoretwo makĩgerera mũno mahinda maya marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, gũkũ oroho makĩhoya ikundi cia wendi mwega ithiĩ na mbere gũkorwo ikĩmathukĩra kĩondo kĩa wega na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩrora kwa ihinda iraya. Saidia vile tunajua changes za mwili yetu, vile tunastahili kufanya kwa abstain from sex. Nasema asanteni sana na mbarikiwe na bado mzidi kurudi hapa. Mũbango ũyũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mercy Grace Initiative ũkoragwo ũrongoreirie kwarahũra ũndũ ũmwe na kũnora mwana wa kairĩtu na mũno makĩria nĩ arĩa makoragwo magĩikara thĩinĩ wa icigo iria irĩ na ũkĩa mũnene gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndutaga kwĩ friends like na degamera dina this event I need this and this, but kwĩna mũndũ ũmwe etagwo Gregory na ndĩramwĩra nĩ wega mũno na Ngai amũrathime nĩ arandeithirie handũ hanene, na mũndũ aretwo Aruna nĩ araheire pads ici cia reusable. Gĩkũyũ TV kuma Soweto Kayole gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyaguthii.